When a week ago there were mass evictions in Nairobi, and despite a court order, the demolition still took place. The people are not restored to their houses. It is reported over 40,000 families were rendered homeless. It is also happening when in Kakamega, 3 people were shot dead in protests when they were being evicted from their land because minerals have been discovered. And if the minerals are for our benefit, how would you kill the beneficiaries when moving them? It just shows that the forceful moving is because there's no consultation, there's no adequate compensation, and there's no preparation for alternative, for where they are relocating to. We heard of the SGR. There were no deaths or fights when people are being relocated for SGR. Why? Because the compensation was good. Consultations had been going on. We have had other places where development has taken place, including in my home county, the Diba Dam. We didn't hear of any fights when they were moving. They were adequately compensated, and I remember consultations. So it's in a context where our governments are deliberately ignoring domestic, municipal, and international law in dealing with citizens. So this is intentional, not anything accidental. What is the meaning of civic freedom today? Civic freedom is not an abstract concept. It is the air that democracy breathes. It is the oxygen of national dignity. It is the difference between the people who live as citizens and the people who survive as subjects. Across the world, we are witnessing a dangerous trend, the normalization of repression. What used to provoke outrage now barely elicits comments. If I may pause there, the Tanzanian situation elicited comment from the international community a month later. For mass murder, mass massacre, and many other atrocities like the hiding of the bodies, the reported removal of wounded people from hospital and their disappearance. I mean, can you imagine 1 month later? It's better late than never, but it emphasizes the times we are living in. What used to be extraordinary actions by the state, that is surveillance, censorship, arbitrary arrest, and violent dispersal of protests, has slowly been repositioned by these regimes as governance in quotes. But governance is not the repression of rights. Governance is the enabling of rights. So we must reject this new positioning. When civic space shrinks, corruption grows. When activists are targeted, impunity flourishes. When the press is intimidated, truth becomes a casualty. And when people fear their own government, nationhood collapses. Now, Africa is at crossroads. This year's report paints a sobering picture. Many African states remain classified as repressed or closed. And we know where we are. Even countries that had once shown promise are backsliding under the weight of intolerance and elite insecurity, and the seductions of authoritarian convenience. And I remember saying December of last year that one Dr. William Ruto is in a hurry to graduate as a dictator. We have seen our country moving from obstructed to repressed. Comrades, if we allow the graduation to close, we are done. It is our civic responsibility to completely thwart any intended graduation. Human rights defenders are targeted with smear campaigns, arrests, and digital harassment. Journalists face surveillance, physical attacks,
and criminalization for doing their jobs. Protesters are treated as threats rather than participants in democracy. Arbitrary internet shutdowns have become tools of political management rather than exceptions for emergency situations. These are not just statistics. Behind every data point is a young activist forced into hiding, a woman intimidated for exposing state brutality, a community whose land is grabbed without consultation, and I opened by giving the most recent, a whistleblower jailed for telling the truth. The civic space crisis is personal. It touches flesh and blood. It breaks families. It derails dreams. We are gathered here in Nairobi, and it is important that we speak honestly about our own country. Kenya's democracy, once celebrated for its vibrancy, has come under severe strain. We have seen excessive force used against peaceful protesters, and I've given examples of 2023, 2024 Gen Z protests, this year's commemoration, and Malobe has flagged out the rising phenomena of goonism, where state employs not just security agencies, but goons to curtail civic space. We have seen arrests of activists and bloggers for expressing dissent, attempts to criminalize legitimate political expression, weaponization. Ni riboti egie uthaitira ihoto cia omodo no rureke tuhukire inge cigimaine na urimi. Kambuni ya Brookside ni rekereirie bonathi kuri arimi aria matwaraga iria riao kambuni ino. Ndenda tuthie mwena ucio tumenye mihango ino ya bonathi iratwarithio na mbere kuri mwandiki witu Bataru wa Mwangi ari na Bataru gikonera anyamukira hi mihango ino irathie na mbere na njira iriku kana hihi ni mariku marathie na mbere. Thĩinĩ wa kambuni ya Brookside Roiro twĩna gĩkeno tũkĩmenyithia mũrĩmi wothe wa wendagĩria kambuni ya Brookside iria atĩ Brookside nĩ yarekereria bonus ya ũigana wa milioni 257 kũrĩ mũrĩmi wothe ũkoretwo agĩtwenderia iria kwambĩrĩria mweri 1 June nginya mweri 30 November mwaka ũyũ. Twina gĩkeno tukiuga atĩ nĩ tuonete arĩmi makĩnyita biashara ya ũrĩithia wa ng'ombe cia iria na njĩra ya mwanya, na nĩkĩo tũramahe ũigana wa kĩgĩna kĩu. Kambuni ya Brookside nĩ ĩkoretwo ĩrĩ raini-inĩ ya mbere kũnyitĩrĩra mũrĩmi wa ng'ombe cia iria, na makĩria mũno tũkĩhimiza atĩ tũrĩhaga mũrĩmi o mweri o mweri. Ta rĩu mbeca cia iria rĩrĩa arĩmi maratwendeirie cia mweri wa 11 nĩ tũramarĩhire Jumaa hĩtũku, na kuongerera ũguo nĩ twarekereria bonus ĩno mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo mũrĩmi wothe wendagĩria kambuni ya Brookside iria harĩa hothe angĩkorwo arĩ agũthiĩ kũrĩa thigũkũ ya Christmas ena mbeca mũhuko, na to kũrĩha mũrĩmi kahinda karĩa kagĩrĩire, na to kũmũrĩha bonus. Nĩ tũkoretwo na maũndũ maingĩ ma kũnyitĩrĩra mũrĩmi wa ng'ombe cia iria, na makĩria mwaka ũyũ nĩ tũkoretwo tũkĩhe mũrĩmi cuttings cia Super Napier na nigetha kana mbegũ cia thara wa Super Napier nigetha mahande mĩgũnda-inĩ yao. Tũkoretwo tũkĩmahe mĩrĩo nigetha mahande mĩgũnda-inĩ yao, na marĩkia kũhandĩra ng'ombe ciao irio nĩ makũhota gũthiĩ na mbere kũruta ng'ombe ciao, nĩ igũthiĩ na mbere kũruta iria kahinda gothe. To ũguo wika tu, tũnyitana na kambuni ĩngĩ ya matangi, na nigetha mũrĩmi akahota kũgetha maĩ rĩrĩa kwaura, ng'ombe yake kagĩa na maĩ kahinda gothe ka mwaka. Tondũ kũringana na ũtuĩria witũ nĩ tuonete atĩ arĩmi nĩ marahinyĩrĩrĩka mũno nĩ gũkorwo matirĩ na mahuti ma kũigana, makĩria rĩrĩa kwagĩa na ũgarũrũku wa rĩera. Na kwagĩa na ũgarũrũku wa rĩera, mbura ĩgakorwo ti njiganu,
ng'ombe ikaga maĩ ma kũigana, ng'ombe ikaga kũrĩa irio cia kũigana, iria rĩgacoka thĩ na mũrĩmi akahinyĩrĩrĩka. Koguo nĩ tuoire ikinya ta kambuni ya Brookside ya kuhakikisha atĩ mũrĩmi wothe harĩa hothe angĩkorwo arĩ nĩ ahota kũiga mahuti, nĩ ahota kũiga maĩ, na nĩgetha agakorwo ng'ombe yake ĩkĩruta iria throughout the year. To ũguo wika tu nĩtũkoragwo na ithomo cia iria twĩtaga na gĩthũngũ daily training courses, na tũrehaga ataaramu mbalimbali. Tũkarehe mũtaaramu wa gũthomithia arĩmi ũhoro wa gũciarithania ng'ombe, tũkarehe ataaramu wa gũthomithia arĩmi ũhoro wa kũhe ng'ombe ciao mahuti, kũrora ng'ombe itikagĩe na mĩrimũ, na nĩgetha ikorwo ikĩruta iria o mũthenya na iria rĩa kĩwango kĩa igũrũ. Koguo nĩ tũrahimiza mũrĩmi wothe harĩa angĩkorwo arĩ Kenya yothe handũ ya rũma etĩkĩre gwa kũnyitanĩra na kambuni ya Brookside, tondũ kambuni ya Brookside nĩ ĩramwĩciria na njĩra ya mwanya. Na kũrekereria kwa bonus mũthenya wa ũmũthĩ kuma gwĩ kambuni ya Brookside tiguo mũico wa ũhoro. Arĩmi arĩa nao makwĩyandĩkithia kuma mweri 1 December nginya mweri 31 mweri wa 5 mwaka tũrorete, onao nĩ magakorwo makĩamũkĩra bonus mweri wa 6 mwaka tũrorete. Koguo akorwo nĩ wahĩtũkĩrĩrwo nĩ bonus ya mwaka ũyũ, ndũgacoke na thutha, aranĩria na obithaa wa Brookside ũrĩa ũkuhĩrĩirie ũmwĩre nani nĩngwenda gwĩkĩrwo harĩ orodha ĩyo ya kũheo bonus mwaka tũrorete. Na ndũkũbatara gwĩka maũndũ maingĩ tu, ũkũbatara kwĩyandĩkithia, na okorwo nĩ ũratwenderia iria o mũthenya kahinda kau ka mĩeri 6, nĩgetha tũcoke tũkũhe njohero ya bonus mwaka tũrorete. Nĩ tũragĩthiĩte na mbere na kuona atĩ arĩmi nĩ manyitĩte ũrĩmi wa ng'ombe cia iria na njĩra ya mwanya. Tũringithanĩtie mwaka ũrĩa ũrahĩtũkĩte na mwaka ũyũ, nĩ tuonete wongerereku wa kĩwango kĩa iria rĩrĩa tũkoretwo tũkĩgũra na kiwango gĩa 12%, that is 12% increase, wongerereku wa iria ũrĩa ũroka harĩ kĩganda kĩa Brookside. Na ũguo nĩ gũtuonia atĩ maũndũ marĩa tũkoretwo tũgĩka ma kũnyitanĩra na arĩmi nĩ makoretwo magĩteithia arĩmi thĩinĩ wa kuongerera iria. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ ingĩhinyĩrĩria mũrĩmi wa ng'ombe cia iria etĩkĩre kũrutithia wĩra mathomo marĩa akoretwo agĩthoma gwĩ kambuni ya Brookside, nĩgetha ona mwaka tũrorete akorwo aroete bonus ya 1,000 one bonus ya 2,000. Na ũngĩhota gwĩka ũguo angĩkorwo nĩ ũkũrũmĩrĩra maũndũ marĩa tũkoretwo tũgĩgũthomithia weta mũrĩmi wa Brookside. Ĩtĩkĩra gũka ithomo-inĩ citũ twagwĩta, tũkorwo na ithomo kũu kũrĩ arĩmi, ĩtĩkĩra gũka na ũke tene na ũthikĩrie maũtaaro marĩa ũraheo nĩ maobithaa arĩa twĩ nao, na nĩgetha ũhote kũgacĩrithia ũrĩmi waku wa ng'ombe cia iria. To ũguo wika tu, kambuni ya Brookside thengia wa kũgũra iria nĩ tũkorwo tũrĩ raini-inĩ ya mbere ya gũthondeka indo ingĩ ira arĩmi marenda. Tũrathondeka iria nginya ona andũ arĩa marĩagwo makoragwo mena thĩna wa gũthĩa iria makora, iria rĩu tũrĩtaga lactose free. Koguo onakorwo we nĩ watigire iria uga ndanyua iria nĩ nyimbaga nda, kambuni ya Brookside ĩrakũrehera iria wanyua rĩtigũgũthũkĩra nda. Ona arĩa angĩ mangĩkorwo na thĩna kwa mũhiano, nĩ tuongereire iria ritũ nginya vitamin D na fiber, indo icio ciothe na iria igagatu. Indo icio tũrathondeka nĩgetha tũhote kũgacĩrithia thoko ya iria na tũhakikice atĩ mũrĩmi witũ ndarĩ hĩndĩ akaga thoko kuma January nginya December. Tũrahimiza mũrĩmi witũ wothe harĩa hothe angĩkorwo arĩ, kana ona arĩa mangĩkorwo makĩenda kũingĩra thĩinĩ wa biacara ĩno ya iria, gaka nĩko kahinda gaku. Ndũgacoke na thutha, ndũkarĩe marĩgu, ambĩrĩria aranĩria na afisa wa kambuni ya Brookside na nĩ agũhota gũgũteithĩrĩria thĩinĩ wa wĩra ũcio wa biacara ya iria. Hiyo nĩ riboti ya mwanya ĩgiĩ gũkinengeria mũrĩmi njoherera ciake cia bonathi. Cokia riboti ĩgiĩ gũthaitĩra ihoto cia mũndũ kũrĩa andũ 57 nĩo moragirwo na njĩra ya kiriga gatagatĩ-inĩ ka mweri wa Dithemba mwaka mũhĩtũku na mweri wa Dithemba mwaka ũyũ. Ũrĩ kũringana na rũhonge rwa gũthingatithia ihoto cia o mũndũ gũkũ bũrũri-inĩ, na oho rũkĩorota ngahĩha iria ciragũmĩire ithurano nini iria ciĩrĩga gũtabanio icigo-inĩ ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ, kũrĩa andũ 3 marekwĩrwo kũragwo hĩndĩ ya kambĩini. During the period December 2024 to December 2025, the Commission documented 57 violations on the right to life. These include the killing of a human rights defender, one Richard Otieno in Molo, the fatal shooting of a minor in Kiambu County, land clashes that saw 5 people killed in Angata Baragoi, the murder of a civilian Albert Ojwang in police custody, among others.
The Commission has also noted the killing of security agents in the line of duty, which erodes public trust and is an impediment to the enforcement of law and order. The Kenya National Commission on Human Rights regrets this and several other documented cases of loss of lives in violation of the Constitution of Kenya. The Commission therefore calls for the full operationalization of the National Coroner Service Act, including the appointment of the Chief Coroner and establishment of the service, and urges the adoption of the Minnesota Protocol on the investigation of potentially unlawful deaths. Allow me now to move to political rights. Article 38 of the Constitution guarantees all Kenyans the freedom to make political choices, including the right to vote for candidates of their choice without undue influence. The Commission monitored the by-elections held on the 27th of November 2025 for the Baringo senatorial position, as well as for the member of the National Assembly in the constituencies of Kasipul, Mbeere North, Ugunja, Malava, and Magarini, and also monitored member of county assembly elections in Kariobangi North, Mumbuni North, Kabuchai wards, among others, and documented significant breaches of human rights. For instance, the Commission documented 3 deaths during the by-elections, with several documented cases of destruction of property, contrary to Article 41 of the Constitution of 2010. Additionally, the Commission established that violence was in some instances employed as a tool to scare and harm opponents during the by-elections, contrary to Articles 25 and 29 of the Constitution. Furthermore, the Commission recorded various cases of misuse of freedom of expression, with numerous cases of cyberbullying and dissemination of misleading information. The Commission further noted with concern the numerous cases of open bribery of voters and inducement. The Commission was denied access to 2 tallying centers despite having official accreditation. And it was also noted that senior and middle-level government officials actively participated in the campaigns and were seen as partisan political actors during and after the mini-polls, raising concerns about misuse of public resources and public offices. Allow me to move to gender rights. And during the period under review, the country experienced a disturbing rise in femicide cases, with reports indicating over 100 cases in the first 3 months of 2025. And this prompted the President to establish a technical working group on gender-based violence, including femicide, via Gazette Notice number 109, whose report is yet to be made public. This pattern of brutal killings of women underscores the grave risks women and girls continue to face and the urgency of an effective state response. Gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga ni athite ruhonge rwa kuramata mai bururi-ini warma wigura tafarira cia mai iria ciothe rurahingite mwena wa Kieni. Akiaria thutha wa gikaro na anyiti itemi ngurani hamwe na arugamiriri a ruhonge ruru arugamiriri a tafarira cia mai kuma Kieni, undu umwe na County Commissioner wa Nyeri Gavana Mutahi augite ruhonge rwa warma rutirehingaga mai rutamenyithitie wabici yake, hamwe na County Commissioner Edwin Bogua ni aratariria na kuhingo gwa tafarira cia mai makiria ma 6 kuma gicigo bunge gia Kieni. Gavana wa Nyeri Mutahi wa Kahiga akigia na giikaro na anyiti itemi hamwe na urugamiriri wa kambuni ici undu umwe na warma. Ni njui citu ni itiganite muno na ni ndironaga ta utage ona ti ndironaga igutiagirire na tutingicokia andu mai twataga mai 1970 nirio ya maitu mathiaga rui na mitungi. Riu ninge 2025 tutingihota gucokia andu ningi mai na mitungi mathie rui mundu athiaga 7-8 km. Ni giikaro kiria kirerirwo ati mai macio mahingitwo kumana na thira wa ciringi milioni 80 iria itarihitwo ruhonge rwa mai rwa warma ni kambuni cia mai. Hindi iria andu maaga kuriha ni hakoragwo hena thina. Tugiuka specifically Kieni mena deni ya kindu over 80 million matarihite.
Kuona thirĩ wahota gũkorwo arĩ mũrigo mũritũ kũrĩ aikari, gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi wa Kahiga nĩ ahithũrĩtie hamwe na atongoria mwena ũyũ nĩ mekũgeria kuona ũrĩa thirĩ ũcio ũngĩninwo. Gavana Kahiga akĩũria ũrũgamĩrĩri wa kambuni ici magerie kuona ũrĩa thirĩ ũyũ ũngĩninwo mbere ya moete ikinya. Ameni ma maĩ marĩa mothe disconnected nĩ ũndũ wa kwaga kũrĩha. Maikare thĩ na WRA na kamĩtĩ ciao mathondeke repayment plan tũkũrĩha atĩa. Bũrũri ũyũ ũngĩtire mũndũ ũtarĩ thirĩ nginya thirikari ĩno ya bũrũri ũyũ ĩrĩ na thirĩ, na koguo nĩ tũroiga onacio water companies itigĩtagĩtuĩke tarĩ kũragana cioragana tondũ wa thirĩ. Oho itua nĩ rĩrakinyanĩirio maĩ matirĩ hingagwo ofici ya gavana hamwe na ya county commissioner itamenyithĩtio gũkũrĩte na rĩgĩikio kũrĩ ateti matigakungie ũteti ũtambi-inĩ wa maĩ. Maĩ na nĩtwarĩkana na WRA makĩtuĩka nĩ magũtinio kana nĩ makweherio, wabici yakwa na wabici ya kamishina ikamba ekerwo ithuĩ twĩna hinya wa kũmwĩta tũke twaranĩrie na tuone ũrĩa tũngĩka. Kana tiguo ona rĩmwe nĩ ndĩramera atĩ ona no ndĩhe thirĩ ũcio tondũ mbeca iria igũragwo gũkũ no cia Nyeri na andũ acio marĩ kũu nwa Nyeri. Kana tiguo ti ũtige kũingĩrio ndeto-inĩ cia maĩ, na mũndũ ũrenda gĩtĩ kĩa maĩ athiĩ akahoe gĩtĩ kwa maĩ. No angĩkorwo we wĩra ũrĩa wĩnaguo nĩ wa gũtuĩka mũbunge, ruta wĩra wa ũbunge, tiga gũthiĩ kwa insight andũ na tũtige kũingĩria ũteti thĩinĩ wa maĩ. Igũrũ wa ũguo rĩtana nĩ rĩikĩtio kũrĩ rũhonge rwa kũhũrana na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ EACC gũtabania ũthuthuria gũgĩkwo gũkorwo na ungumania marĩhi-inĩ ma maĩ, itua rĩrĩa rĩtũgĩrĩtio nĩ ũrũgamĩrĩri wa kambuni cia maĩ kuma Kieni. Rĩngĩ kũrĩ maũndũ marathiĩ rĩngĩ ũkaigua maĩ nĩ marakĩrĩhwo no andũ matirona maĩ na mbeca itirakĩmenyekana thirĩ matirarĩhwo. Tũikaire thĩ nĩ tũkwenda kuga angĩkorwo kũrĩ na kambuni irĩ na mathĩna EACC ĩtonyerere ĩrore nĩgetha ĩthondeke. Weyumĩria mwega mũno nĩ atĩ gũtirĩ maĩ marĩrengagwo ma all the projects iria irĩ Kieni andũ matagereire thĩinĩ wa wabici ya gavana nĩgetha gũkagĩa na ũiguano atĩ aya maregete kũrĩha nĩ ũndũ wa itũmi ici na ici. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Edwin Mbugua. Nĩ ngatho Edwin Mbugua na riboti ĩyo nĩyo tũkwamba gũikĩria nayo, no nĩ ngũcokereria mangĩ maingĩ. Ũrerorera Kameme TV. Jamii piwa Mwea Pishori Rice niguo mucere ũrĩa wĩhotanĩire na waruo ũrekanagia kamwe naguo mũtararĩko nĩ mwega mũno. Oh yes, no akeiguĩra na rĩu ndeto yagereire haha. Thogora wa Jamii Pishori Rice nĩ ũgũthĩtwo ithano wa Naivas supermarket ciothe, harĩa bagiti ya kiro ĩmwe ũrenderio 250 handũ ha 300, 2 kg ũkenderio 490 handũ ha 590, mũhuko wa 5 kg ũkenderio 999 ũkahonokia 450. Ingĩra Naivas yo hakuhĩ nawe kana ũngĩenda kwendia Jamii Pishori Rice na wholesale uhore 0700 081 115. Jamii Pure Mwea Pishori Rice, where quality begins. Ladies and gentlemen, Waziri Super Cup is back as Waziri 1X Cup, and it's not just football, rugby and basketball too. Football qualifiers: Kitale done, Webuye done, Kakamega done, and Eldoret done. Round of 16, quarters, semis. Here we come from the 16th to the 27th of December. Sasa ni tiki taka. Who will be crowned winner? See you there. Burdan Kamili, Burdan Satima. Brought to you by the sponsors and partners. Powered by MediaMax. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Kunyita ugeni ikereka rĩa kerĩ rĩa mohoro gĩtaũ kĩama kĩa arigitani agĩkĩro gĩa clinical officers
Nimatafanĩtie mũrũrũngano makimeneria ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kumana na kwaga kũhingia mamwe ma maũndũ marĩa maiguithanĩirie. Kĩama gĩkĩ kĩendekithĩtie arigitani arĩa marĩ mũbango-inĩ wa Global Fund makorwo makĩheo wĩra wa gũtũũra ũndũ ũmwe na arĩa makoragwo mũtaratara-inĩ wa UHC. Reke tũthikĩrĩrie. Na ndĩ mũikarĩri gĩtĩ wa Kenya Union of Clinical Officers, na ũmũthĩ tũkĩte gũkũ ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ gũka gũtigĩrĩra atĩ minister wa ũgima wa mwĩrĩ nĩ arakinyanĩria ũrĩa igoti rĩakorirwo rĩkĩandĩkithia kuuga atĩ tũkorwo tũkĩrĩkia ũhoro wa collective bargaining agreement. Na tũkĩte gũkũ ũmũthĩ tondũ mĩeri ĩtatũ mĩhetũku kwĩ mweri wa kenda nĩ twarĩkanĩire na tũkĩrĩkia negotiation na tũgĩprint CBA. Kuma mweri wa kenda mĩeri ĩtatũ CBA ĩkoretwo metha-inĩ ya cabinet secretary. Nĩ tũgeretie maita maingĩ kwandĩka marũa ndacokagia. Nĩ tũgeretie kũmwetha we mwene mũndũ kĩũmbe agatũhe date tũgoka tũgatinda gũkũ na tũtikoretwo tũgĩsign. Na rĩu tũkona atĩ hatirĩ na goodwill ya gũsign. Na nĩkĩo mũthĩ kũringana na ũrĩa watho witũ ugĩte article 37 atĩ angĩkorwo harĩ ũndũ wonete wabici ya thirikari ndĩkoretwo ĩgĩka ũrĩa kwagĩrĩire, nĩ wĩtĩkĩrĩtio kumĩra wĩke demonstration, wĩke picketing, mwandamane na mũtware petition. Ũguo mũthĩ tũkire kũrehe petition gũkũ ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ. Tũkoretwo gũkũ kuma rũcinĩ tũtirĩ tũrona mũndũ ũgũka gũkorwo akĩreceive petition itũ. Na watho nĩ ugĩte atĩ mũndũ ũrĩa ũhetwo wĩra nĩ thirikari, Mũkenya angĩũka kũrehe petition no nginya aume aigue Mũkenya arauga atĩa, tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũmandĩkĩte wĩra, mararĩhwo na taxes citũ. Ũguo kwĩna thĩna wa kwaga gũsign CBA. Ũcio ũngĩ nĩ harĩ ciana citũ mandĩkĩtwo thĩinĩ wa mũbango wa gũkorwo makĩrũa na mũkingo na ũhoro wa TB, tuberculosis. Marutĩire bũrũri ũyũ wĩra mĩaka 16. No kuma rĩrĩa Global Fund yeherire kũrĩ July ya 2023 matirĩhĩtwo mũcara mĩeri 17 rĩu. Na ũmwe wao mwana witũ mũirĩtu witũ wa kuma kũrĩa Nyĩrĩ wĩtagwo Gladys Rĩmwe nĩ akinyire handũ akĩremererwo nĩ ũndũ wa depression akĩyũraga na akĩũraga mwana wake. Na rĩu ũmũthĩ tũkire kũmoria marenda andũ igana meyũrage nĩgetha mamenye hena thĩna. Harĩa aya angĩ a UHC nĩ twaiguire president akĩyumĩria in public na akiuga maheo permanent contract kana PNP status, na akiuga county mbeca iria marenda metie nĩ mekũneo, no bado maũndũ maya matirĩ marekĩka. Ningĩ kũrĩa thirikari cia matũũra-inĩ rĩ, kwĩna ĩtagwo SRC review ya mĩcara. SRC ĩkĩandĩkĩra counties ikiuga makorwo magĩkinyanĩria 3rd and 4th salary review harĩ county ciothe, na matikoretwo magĩka ũguo. Maya nĩmo maũndũ marĩa maratũma tũkorwo tũkĩandamana. No mũthĩ twĩ haha kũgeria kwĩra Kenyans atĩrĩrĩ, tũtiendete mĩgomo. Mũgomo witũ ũgakorwo ũkĩanjia tarĩki 23. No mũthĩ tũkire gũkũ kũgeria kana nĩ tũkũmatindĩka makorwo magĩkinyanĩria maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩgetha tũtikagome. No rĩu Mũkenya wothe harĩa arũma nĩona atĩ thĩna ti ithuĩ. Mĩgomo ĩrehagwo nĩ andũ arĩa mahetwo wĩra thirikari-inĩ na andũ arĩa maremetwo nĩ kũruta wĩra ũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩruta. Wacha ongea Kiswahili. Okay. Sawa. Mimi ni George Gibore. Tukiuma mwena ũcio rĩu reke ngũmenyithie ciĩgiĩ kĩama kĩerũ. Ũrĩa warĩ governor wa Nairobi Mike Sonko nĩandĩkithĩtie kĩama gĩake kĩerũ kĩrĩa kĩoĩkaine ta National Economic Development Party. Kĩama gĩkĩ nĩ kĩhetwo marũa nĩ rũhonge rwa wandĩkithia wa ciama ORPP thutha wakĩo kũhingia maũndũ mothe ma kwĩyandĩkithia. Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ nĩ Dr. John Nyamo nake mwandĩki mũnene nĩ Bernard Mulwa. For small parties, we only have one Kenya, and so the responsibility of each one of us is to guard this one Kenya. Whether you are a small one or a big one, let's keep it safe.
And so my prayer to you is that as you come on board, let's be the party that is sane. Let's be the party that practices good politics. Let's be the party that can show others the way on how to do it without having to cause any issues to our country. Therefore, I want to say that pursuant to Section 7 and subsection 4 of the Political Parties Act, Cap 7D, I hereby present to you the certificate of full registration of your party, and I wish you the best, and once more, congratulations for achieving this. We are witnessing history being made, and we are starting the first party where youths are not just part of the youth chapter, but part of the leadership. Because as the youth of this country, we have decided we no longer want just a seat at the table. We want to be planning the menu. So with NEDP, we are going to be part of planning the menu because our future belongs to us, and we should no longer leave other people to decide what our future should be. And today, we stand here to celebrate this major accomplishment that gives the ordinary Kenyan a political party formed by Kenyans for Kenyans that is aimed at revolutionizing our politics and causing the next economic revolution in this country. There is no doubt that our country has been headed in the wrong direction for the last 6 decades. But finally, the people of Kenya have risen, and we have an opportunity to change our governance and create a political party that grants an opportunity to each and every citizen of this republic. We started this journey in 2019, and then we lodged the documents in these offices in 2020. It has not been an easy journey, and I take this opportunity to thank the Office of the Registrar of Political Parties and his entire team, our founder members. I think they are here with me, and there are no new faces to you guys. For instance, our chairman is none other than Dr. Nyamu. Dr. Nyamu is a non-gynecologist. He used to be my director at Pumwani Hospital during my tenure as the governor of Nairobi. Then we have our SG, Ben Mulwa here. He also used to be my PA. We have Honorable Nancy. We have a team of Gen Zs here. We have the Kiambu President, Madam Masai, who is the Deputy Party Leader. We have another Gen Z, Mr. Manyara. We have Vice Chair, Dr. Rashid. So you can see we have the whole face of Kenya. Na waciari ni mahinyiriirio krobu ya mwana wa kahii niguo kumweherania na mogwati maria makoretwo mamung'etheire ta uhuthiri wa dawa cia kulevya na unyui wa njohi ritana riri ikitio ni athuri ya kiama mwaki wa Sagana kaunti-ini ya Kirinyaga makiuga kwaga kuhoreri mwega wa mwana wa kahii ni gucungireirie uregenyuku wa mitugo. Athuri ya kiama irio kuria Thagana kaunti-ini ya Kirinyaga ni maharirie mathomo kuria aciari kumathomithia miremega ya mwana wa kahii uria ukoretwo gwati-ini munene rũĩ-inĩ rwa Gĩkũyũ. Ni turathoma maundu mega na athuri aria twina guku ni matutarite na magatwira kiria twerigirirwo ni gwika na kiria tubataritio ni gwika na kiria tutagirwo ni gwika ni undu wa guteithia ciana ici citu cia tuhii. Ni turikitie kuona ati thiini wa Gĩkũyũ ciana cia tuhii ni ciatiganeirio na nikio turona twina mathina maingi muno maria marathukia ruriri rwitu. Uguo ni tukuma guku tuthomete ta aciari na nigetha tuhote guteithia ciana icio uria kwagiriire. Giciri wa Njuguna ni wionetwo muthigi wa irio koriri akiuga mwana wa kahii Gĩkũyũ-ini ang'etheirwo ni mogwati maingi mutere wake ukanangika kumana kwaga ureri mwega na kwiyokirira kia Ũgĩkũyũ kigie mitugo na meikarire miega. Mwana wa kahii ni turamwiciria muno na njira nene ta athuri tondu ithuĩ aciari ni twateire ikinya aingi aitu tukiurira irabu-ini aria angi tukiurira raha-ini iria ingi ona mici tukinyaga gugekea tutigia na kahinda guikaria mwana witu wa kahii thi nigetha tumutare amenye uria bataire gukura wega na marungo ta kigwa akigiaga cama tumutare uria bataire guikarania na aciari na uria bataire guikarania na rika riake nigetha tumuthare. Ni turona kahinda kaingi na mahinda maingi ciana ni irorera drug-ini
iria ingekorera maundu mangĩ matagĩrĩire. Muthuri ti Ngecere akiuga kaingĩ aciari nĩ matiganĩirie wĩigĩrĩki wao na ona ciana ici itiũĩ kwaria rũthiomi rwa Ũgĩkũyũ. No njũrie aciari na kũu mũciĩ twĩtĩkĩre twarĩrie ciana citũ rũthiomi rwitũ rwa Ũgĩkũyũ, tũkĩmenyaga twaga gwĩka ũguo mĩaka ĩngĩ mĩnini ĩgoka nĩ tũgakoragwo na rũrĩrĩ rũreĩta Gĩkũyũ no rũtirĩ na rũthiomi. Ũngĩikia maitho nĩ ũkuona kũngĩ na kũngĩ rũthiomi rwao nĩ maragia kuma marĩ anini, no ithuĩ nĩ twahanire ta tũgũte rũthiomi rwitũ. Nĩkĩo tũrera aciari, we mũciari wĩ kũu mũciĩ arĩria mwana Gĩkũyũ, reke mwana waku amenye Gĩkũyũ, tondũ maũndũ marĩa tũmataraga tũngĩaria ũhoro wa kĩrumi, twaria ũhoro wa thahu na mĩgiro, mwana tũĩ Gĩkũyũ ndangĩtarĩka tondũ na ndangĩkĩmenya maũndũ mau nĩ marĩkũ. Aciari magĩkĩra wũira wa ũhagũku wa mĩtugo kũrĩ imwana rũĩ-inĩ rwa Gĩkũyũ, makiuga ũũ nĩ kumana na kwaga kũheo motaro na gũtwarwo kũrĩ athuri kũrĩa mangĩarĩrio. Acio me hau mbere nĩ tũrona na twĩtĩkĩre nĩ ma. Taru anake acio me hau mbere nĩ ũracemania na mwanake ena mũirĩtu nĩ anini, no heshima ya mũciari hau mbere matirĩ na matirona tarĩ ũndũ mũnene. Ona makĩaria ciugo nene matirona, ona ndarona tarĩ kiugo kĩnene akiuga. Nowe ũkamenya nĩ ũru, no taru niĩ ta mũciari ndingĩhota kũmwĩra gĩtũmi nĩ akũnyarara. No mangĩbuata mĩthiĩre ya athuri arĩa mena ũmenyo ũrĩa mwega nĩ makũrũnga, na aya makũrũnga no marũnge acio me thutha, Ngai mbere. Athuri aya nĩ matũthomithia na matũruta ũhoro wa mĩikarĩre ya mũciari na mwana wa kahĩĩ, na matwĩra mwana ũyũ tũmũmenyerere tondũ nĩwe tũrabundithia ko arĩ mũtongoria wa rũciũ. Na ngakena mũno tondũ matwĩra mĩciĩ mĩingĩ ĩrora tondũ arũme nĩ morire, magĩtwĩra mũciĩ wanjagĩrĩria harĩ mwana wa kahĩĩ na nĩwe mwene mũciĩ. Rĩu athuri aya ngakenda kũmacokeria ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũshare wisdom yao nyingĩ, na ndĩna matĩ ciana iria ikũgera thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ mĩaka ĩroka twĩna marũrĩrĩ wa kũrũĩ na itugĩ. Rĩu nĩ meranĩire kũrũmĩrĩra makinya marĩa magĩrĩire gũikara hakuhĩ na ciana ici na gũtigĩrĩra nĩ mamonereria njĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma irio kũrĩa Thagana kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩariĩ. Kirinyaga tuthiĩ kaunti ya Kiambu kũrĩa thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩtũgĩrĩtio nĩ gũkinyanĩria ciĩranĩro ciayo cia waki wa iharo cia kĩrĩu, kũrĩa gũkinyanĩria rĩu makĩria ma iharo 7 irĩkĩtie gwakwo wadi-inĩ itiganĩte. Itanya inene harĩ kũhũra njeki mbeũ njĩthĩ harĩ kũgacĩrithia taranda ciao makĩria mũthako-inĩ wa mũbira wa magũrũ. Njaũ ya Kinothia na riboti. Nĩ gĩkeno na ndũhiũ kĩharo-inĩ kĩerũ gĩa kĩrĩu mwena wa Thigiu kĩrĩa kĩrĩ wadi-inĩ ya Ndia kaunti-inĩ ya Kiambu. Igongona rĩa ũrugũria wa kĩharo kĩu rĩkĩgemio nĩ nditimũrano ya mũbira wa magũrũ gatagatĩ ga timu cia Gĩthũngũri Seniors na Butterfly kuma Ruiru. Nĩ kumana na kũrĩkĩrĩra gwa waki wa kĩharo kĩu rĩu kĩama gĩa kũnyabara mũbira wa magũrũ gũkũ bũrũri-inĩ FKF rũhonge rwa Kiambu rũtũgĩrĩtie na njĩra nene ikinya rĩrĩ. Kuna hii uwanja imetengenezwa hapa. Kuna uwanja pia inatengenezwa Kanjeru, Thika, Ruiru, Kagwe. So governor ako na vijana na michezo kwa roho yake sana kusaidia. Na tukiendelea kukua hivi na hii talent tumeoneshana hapa Kiambu kwenye sport, na pia tutatoa vijana hapa waende kucheza nchi za juu. Kũringana na FKF yugĩte gũkinyanĩra gwa tabarĩra ya iharo icio nĩ gũgũcenjia kaunti ya Kiambu na njĩra nene makĩria kũhe mĩeke mbeũ njĩthĩ. Tumeona kwamba ile final ya Governors Cup imefanyika leo and Githunguri kutoka wale wanacheza Division 1 Seniors FC wameshinda, na hapo governor keeping his word and always a man of intent amepeana ile zawadi ya kwanza ya $500,000 Kenya shillings. Ona warũgamĩrĩria wadi mbunge-inĩ ya Kiambu matitigĩtwo na thutha gũkũ makiuga thirikari ya Kiambu nĩ igĩte kĩgĩna kĩa makĩria ma ciringi milioni 200 nĩguo gũkinyanĩria waki wa iharo makĩria. Na twĩta Gĩthũngũri nĩ twahota kuoya gĩkombe kĩa Governors Cup Gĩthũngũri Seniors thĩinĩ wa bũrũri me Division 1 na nĩ mageretie mũno na nĩ tũraiguaga no twende moe gĩkombe gĩkĩ
nigetha makoma magithie na mbere na kuu kungi ona wiki ino no meguthie Mombatha o muthako wao wa division 1 na ni marageria muno na tura support muno ni governor witu gukorwo agitwakira igwanja Kiambu county toke wanja giki kia Ndia ona twina Githunguri stadium ire rekerirwo perimeter na ni rathondekwo phase 2 kwambiriria mwaka uyu turambiriria January kiambiriria na iwanja ingi mugwanja twina cio thiini wa county ya Kiambu ndamenya ni mageretie gukorwo maigite makiria ma milioni 200 gukorwo tugithondeka kana gukorwo tugiyukiria iwanja ire itarathondekagwo thiini wa county government ya Kiambu. Ihinda-inĩ o rĩu gavana wa Kiambu Paul Kimani wa Matangi ni arutite ciringi milioni 2.7 kuri FKF niguo gukinyaniria ngucanio cia Governors Cup. Ngĩgũithĩranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia. Thibitari wa Meru Technical and Referral ni utacoketie ikinya haria mwanya thutha wa gutabania urigitani wa njira ya kĩoro manyitani na ndagĩtarĩ munene kuma thibitari wa Kenyatta Dr. Francis Kasiovata. Rĩrĩ nĩ rita rĩa mbere thibitari ũyũ ũtabanĩtie urigitani wa gĩkĩro ta gĩkĩ. Urigiti ũrĩa ũtanyĩtwo kũnyihia namba ya andũ arĩa matumagwo mũciĩ wa Nairobi kwamũkĩra urigiti ũyũ. Ũtongoria wa thibitari ũyũ ugĩte ikinya rĩrĩ nĩ kĩoneki kĩa thibitari ũyũ harĩ kũheana ũtungata wa mwanya mwena wa Meru. The first baby was born with anorectal malformation, which basically means that they were born without an anus. They cannot pass through the normal way. So when they came initially, they came as a neonate. When they were immediately born, they were referred to this hospital. So they came with features of intestinal obstruction. We were able to fashion a stoma for them to be able to pass, stool, and breastfeed. And then we allowed them to grow and gain weight. So at the age of 3 months, now we've come back to do the posterior surgical and rectoplasty, which is basically to do corrective surgery and construct an anus for them so that they can pass stool normally. So yes, we've successfully done the PSAP. So we'll give them another 6 or so 8 weeks for the site to heal, and then now we'll come back and close their stoma so that they can be able to pass through like any other person. We are trying in training more surgeons at the universities and the hospitals that train under COSESCA. We've significantly increased the number of pediatric surgeons to date. So, and we are redistributing ourselves away from the main city so that we may be able to get these patients. Without him here, we end up seeing patients with suffering from the same condition, diagnosing them late, 3-4 years, or even some at 18 years, which are cases that with the right support, they can be sorted and they're able to live a normal life. Mutongoria wa kiama kia United for Green Movement UDM David Maraga no athiete na mbere na gukirira thirikari nikiraugite ni utongoria muru uria kana wa gukinyaniria uria orotete kuhotomia ruhonge rwa githomo ugima wa mwiri na oho wendia honge itiganite cia muingi iri ikoretwo ire ituginene cia bururi. Maraga haritie wari nyumba-ini ya micemani ya Jumuiya Limuru ndi ya gutiri kigomano gia thikũ igĩrĩ kĩrĩa kirehete hamwe ahorani ya iturwa ngũrani cia kĩũteti kuma kaunti 27 gũkũ bũrũri-inĩ arĩa aingĩ nĩ mbeũ njĩthĩ. Is this stable now? Yeah, I think it's fine. Oh, we need no. If you wanted to be on the camera, you'd have come earlier, so just move in the back.
That we commit to stick together as the young people of Kenya to work as a team as we approach the 2027 general elections, both in getting out the vote as well as protecting the votes. Kuimprove ile NHIF vile ilikuwa inafanya ile kasoro ilikuwa nayo, sasa imekuja ingine ambao inaibia wananchi na haifanyi kazi. Yale ambao tunakubaliana na makanisa ya kwamba hiyo kitu ifutiliwe mbali, turudi kwa NHIF mpaka system mpya ipatikane ambayo inaweza kusaidia wa Kenya. Sasa hii ambao tuko nayo haisaidii wa Kenya. We are going to make a statement when we have the facts about what exactly they are selling it for, what they are selling them for. And there are even many others, a few things that have happened in the first few days, like the agreements the president signed in the US. We want to get the details of that agreement so that we can make a comprehensive statement. Tufurahi ni vile inafanywa. Kama unakumbuka, kwanza kulikuwa na a French company ambayo ilikuwa imepegwa kandarasi ya hii barabara. Hiyo kandarasi ikafutulia mbali. Vile nakumbuka Kenya ililipa zaidi ya bilioni 6. Kama ile tunaita damages. Ile vile mambo inafanywa ndio atupendelei. Barabara kila mtu anahitaji. Tupigane na wizi. Tupigane na wizi wale ambao wako mamlakani wameiba mali ya serikali mpaka serikali karibu inasimama. Mnajua vile elimu ya watoto wetu iko, mnajua vile matibabu yako, watu vile wanasumbuka na mambo mingi yale ambao tutaangalia wakati tutakuja. Kumariria tutumire thabari ino ya gikujo kia mohoro gitau riu ni gutiriha turatiriha gucokeria ngatho cia mwanya kuri wanyitanira nani nenda-ini citu Facebook Kameme TV Kenya na YouTube Kameme TV Kenya. Ona we uratwirorera wi haria hothe uri ni njitagwo Mwaura wa Ndungu tumana wa Ngui wa Mwangi umemerekine na njira ya ciko kia na muthenya mwega. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Utari wa muciari ni urabatarania tabarĩra-inĩ ĩno. Amukira ngeithi mwiroreri wa Kameme TV haria hothe uranyamukira uri ni mahinda mangi mega ma tabarĩra ya mathaga maitu haha tunyitanagira na njorua cia maundu matiganite tugataukwo maundu uria maikarite kuma thomi athunduri aigithia na muthenya wa umuthi tunyitanire na mheshimiwa Ndindi Nyoro kuma kuria Kiharu mutongoria wigite